na ngure undu umwe uguo rekire ndaneka wega gucoke handu hangi ni atige kuga ndirakenire muno reke ngure cia muici ni vote mundu mwaraugire atiriri macini cia horirio ni thirikari ya Murang'a we niwe waugire macini horio na ni augite ino video haha augite moka no tukohoria macini ria no rie kahora no menye matuko ma mundu ni magere na mwiri wa mundu ukaga hinya njoke ndimwire hindi iria nyama cia mwiri uyu cia andu a Kenya hindi iria marakua ikeha maitho ma andu acio mareyonera Ngai munyumbi na maitho sisi si wajinga na sisi sio kubafu na iremba tu hati kuga turi akigu no anyita na riu ni uria mundu gwitwo kururia no thie he mundu nduria marugu ati ahoere thayo which turare na pastor okete guku muhunjia munene muno etagwo Pastor Ezekiel araihuriria kiharo nonire kumira mbara hakugutokea vita Kasarani akiihuria niko ni korokaini ni ona ndiraugire reke ngwire riu ona koro ainia ndaci asa midu riu metikirio kuina nginya kanitha mundu etagwo Jasari maine kanitha nyimbo ciao tondu nyimbo iria maraina cina hakiri gukira cia andu aya ahonoki kira cia andu aya akurino aya maraina nyimbo ici hazitu Gatho cia monya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyitogeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ndirakurire wanyona o kundu guothe onjoere guoko coke onjire ni kuka chonjo kama jonjo kuma guku mwena wa Kabati ntochamania na Bishop Kiama kuna nuru ndani ya giza na ndari ya cenjia murugamo wake ni kanitha wa bottom up na makeria mothe gutigirira we uri hau we bururi wa Kenya na mwena waja no wakimenya kana no watahuko ni maingi maria tuko tukeria muthenya wa umuthi no mbere ndaya guku gwitu twamba kuhe mundu kanye eiturure na kuhiturura ni kugeithania na gitu iria kuretwa akihana atia kuma itigana. Karibu sana Bishop Kiama. Yes, mwathani agocwo andu a Ngai na andu a Kuroria TV. Ni njitagwo Bishop Kiama na ngurunge handu heragwo hatiragwo kuna nuru gizani kweragwo kuna siri ndani ya duma. Kuna siri riu ukauga kuna siri ndani ya duma. Kuna siri na kuna giza. Wale kuna nuru katika giza. Kuna nuru gizani ni Pius Muiro no ni ndagire kuna siri ndani ya duma. Kuna siri ndani. So Bishop Kiama na no honokete Jesu ni mwathani na nie ndie ndacenjia murugamo wakwa no ucio na murugamo wakwa wiho ona utuika no tucenjetie murugamo kidogo ni tondu wa maundu maria makoretwo kuo uguo nie ndi thayo uyu terega kunyona ingi ni moi ndikoretwo ngigua wega no ru ndi city ndikoretwo ngigua wega no ndiretindika na mwiri waku uri sawa mwiri wakwa wi sawa riu tha ici wi sawa ndui maundu maria marari bururi-ini last kuma mweri wa gatandatu nginya tha ici kuma mweri wa gatandatu hindi ya agency guko guo tukoretwo na maundu maingi muno tugereire ona bururi ugakorwo nduri mbia na ona bururi ugakorwo ina maundu maingi muno mena thina ona makanitha magakorwo mena challenges nyingi maragerera no but ndi sawa tha ici no ndiretindika ngiroragwo ni ndagitari Ruri Bishop ni twagwetha na ira twarena mukurino fulani aretwo MC Heze na ndirakimuria akurino ni mukenete aranjira akurino ni akenu ndiramuria atiriri aiko akurino ni akenu kana andu aria magikenete ri akanitha uyu wanyu ri ia andu yangi matihitio ngoro nao ndirakimuria arakiuga we hi makihoerwo agukiuga Ngai amaiguire tha Bishop Kiama wewe mukeni hakwa njugi atiriri ni ona ndiri mukeni ona ndiri ndakena ona akurino ni matire mangeni ona tondu na kiremba na njugi atiriri mundu ni augage mundu ni aragie ciugo ciake we mwenyewe akauga ni ndi MC fulani wa fulani ni ndi mukenu ni tondu wondu uri urekikire na undu uri ohana na undu uri guikarite no mundu ni atigage guikira mundu ciugo kanua reke ngwire mundu itagwo Kuroria andu aya korwo no mathikiririe uhoro wa kindu gitagwo muingi kana mathikiririe uria turaria we ni mukenu tondu hekiria we ahetwo kana hekirie nakio kana kitumi kiuge we ni mukenu ri we ni we akenete niki maybe akenetio ni ciana ciake kana mutumia wake kana agakenio ni bururi kana agakenio ni uguo kuhana no ni hakwa ni ndi Bishop Kiama njugaga hakwa ni ndiri mukenu na ndiri hindi ngakena
andu matangigacenjia na tucokie rui mukaro na tucoke haria twatereire ikinya wiru wehere wakaini tweherie kindu gitagwo wiru tweherie kindu gitagwo kuninana tweherie kindu gitagwo gutharaurana ni tondu mundu kuga ni mukenu ri ati na andu aria koje tigo guo ati andu aria marakarite ri ni tondu wa githomo kana andu aria marakarite ni tondu wa mukurinu ri mahoerwo kuhera we ni athia mahoere aria maramwira ni akenu ni hakwa na andu aria ndongoragia na aria njui na aria njaritie nao ti akenu uguo tutiri akenu incident ile hanikire kuna mwana wa Murang'a muthenya wa kiumia ri ngwiciria ni imwe ya maundu mari hihi magitumite akenya makorwo na ruo ruingi ngoro na we ukiri umwe wao we ukiana raisi uhoro ucio wothe wigi igongona ria muthenya wa kiumia kuria urahumurika na njira hana atia ngugucokeria kiugo kiu na njira ino ihana atiriri kihi kimuti iguru muthuri aikarire giti onaga kuraihu gukira kihi kimuti iguru na hatari gwitigira kana hatari guthaitha mundu ona ukana u mundu witagwo deputy Rigathi wa Gachagua tondu ucio no twini deputy tondu ucio niwe twathurire ni akwa ndathire ballot-ini ni tondu wa guthie guthura mundu witagwo Gachagua na mundu witagwo William Samoei Ruto mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ona muthi ni ngoro-ini yakwa njui niwe deputy wakwa ona tha ici na tigutigira ndiretigira kuga na njugi atiriri muthuri onaga haraihu gukira kihi kimuti iguru uguo muthuri ucio ri nionete kuraihu gukira kihi kimuti iguru na tugi atiriri kihi giki kimuti iguru ri kio gitirona haraihu no Rigathi wa Gachagua ni arona haraihu uguo nduria ni ingienda kuga na ingienda kwana rais uhoro uria wekikire kiharo-ini kiu uhoro ucio watangathitwo na radio na watangathitwo nginya na TV uguo mukurino uyu ugwitwo Martin wa Janet ri etite andu othe uguo mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ri mundu witagwo senator uria wa kuria Nyandarua niwe senator wakwa senator cio ona Njunyutu ona senator aya angi othe ona aya angi mokire ona Waititu etite andu othe to mutia tuona siasa etite tondu mundu gwitwo Rigathi atironga rasti gutuika ni mwana siasa ri Rigathi wa Gachagua ni mukenya mundu gwitwo Njunyutu ni mukenya aria angi ni akenya ona uria MCA uria senator uria wa kuria Nyandarua ni mukenya uguo ri mundu uyu kuringana na uria andu aya mokire ri ndagirirwo ni kwigutha githuri tondu wa mbere kiharo ti giake Kenya ti yake Mauti Kenya ti yake bururi ti wake uguo hindi ri onire andu acio ni moka ri angioire ithenya ria kuga atiriri mundu uyu mutongoria ni mundu rahetwo gitio ni mundu wari kuria Kasarani akihitithio ni mundu witagwo jaji munene akimwihitithia eta mundu witagwo deputy president ucio ni wathuritwo ni muingi uguo ni agirirwo ni kumuhe gitio giake na muhe gitio giake aririe wa Kenya tondu wa Kenya tha ici ti mahoya turabatara ithu tutiri mahoya turenda na gutiri thayo turenda ithu Mauti Kenya twina thayo uguo gitumi kiria giatumire uge ni thayo methaga na wa mbere reke nyambe nguri undu mwe kururia he kindu ndonire kia mbere tondu video ikuna ni rathie na mbere mundu uyu ni ambite kuga atiriri Martin wa Janet ateti moka gutiri muteti twitite no muteti o wothe okari ni tukuhoria microphone uguo ni undu ehaririirie na ni undu mehaririirie na ni undu moi number 2 ni ngwenda kumwira undu uyu umwe my brother na ndimwire undu uyu umwe mundu ndekaga uguo mundu ni atagirira gutarwo na nikio rona andu ingi marora makiuga ni ahonoku turu matirathikiriria athinjiri aria nene kumakira number 2 mundu uyu ni arekite routing kuria Ruiru Stadium na Ruiru Stadium ni arekire ateti marie na hindi iria ekaga routing ni nyimbo ciake arauchaga uguo hindi io arauchaga nyimbo ri ni mbeca endaga aregire gucokia mbeca cia ateti niki ni no njuge ni Bishop Kiama no njitikie ni mundu rume na ndendaga ateti acokie mbeca iria ciothe mamuheire ateti acio nigetha twitikie gutiri handu arenda mbeca cia ateti twi hamwe ni ndiriga acokie mbeca cia ateti aria mamuheire kuria Ruiru Stadium tondu wa mbere atanathie guku ni ambite guthie Ruiru Stadium na ageka siasa Karozo ni mokire Waititu ni okire aya angi ni mokire angikorwo ni amukiririe mbeca cia andu acio ri guku kungiri na tondu no tuwi no mbeca ethagari na no tondu ni tuwi no mbeca methagari aregire kureka niki Rigathi wa Gachagua arie acoke amanengere kiria agiukite nakio aregire kureka Njunyutu arie niki na senator uyu wa guku Nyandarua ni arariganirwo etagwo atia
Methu ni seneta wako na gutuika ni arakiugire ni atuika mau nikio ararekereirie njuiri mundu gwitwo seneta Methu ri gitumi kiria giatumire haria moke na marie na mere Martin Wanja turekererie twarie ithuĩ turi Agikuyu na gutiri hindi tugatuika Njaruo kana tutuike Baruya kana tutuike ki angikorwo mundu ucio ni oire mbeca ciao kuria Ruiru Stadium ri ona guku ni angirekire marie ndirenda kuga atiriri mundu gwitwo Martin Wanja ri na ini aria angi manyitanite tondu riu thaici ni tukimenyete ni kurihwo mararihwo nigetha moke marehe thayu Mount Kenya ri Mount Kenya twina thayu thaici tutiri Mount Kenya twi Mount Kenya no anga wakora handu hena bara no anga wakora handu hena mururungano ni merwo Mount Kenya twina thayu uguo roho cio wao marenda guturehera ri marenda guturehera siasa ithuĩ tutari nacio o iria mari nacio 2022 mundu uyu niwe wathiaga kuria State House aturagie maru augage ndahoera Uhuru Muigai wa Kenyatta ndahoera ng'ania no ti kumuhoera kiria arenda ri ni kiria kiroima mahoya moimaga thiini wao ni kiria kiroima no he kigo ngwenda kuga mbeca iria hairwo kuria Ruiru Stadium akira uchinyimbo ni acokie mbeca icio o ta uria kanitha reriwe acokie mbia o ta uria mutungatiri ho munene wa ICK reriwe acokia milioni 8 undu uria wiho ni ambia acokie mbia angikorwo ndarenda ateti ariku ateti acio tondu mundu uyu tiruo ari naruo ti thina ari naguo na ateti aya no ni atiri thina uria mariho ni atiri ni kiria anengeretwo na atige kuga niwe wabangite event ni atige kuhenia andu ici si wajinga ithuĩ tukoretwo siasa-inĩ miaka mingi muno tuthurane ngwicira na ngithura nawe ndathuranite nie ne thurite mundu witagwo Uhuru rita ria mbere hindi ria guire hindi ya Kibaki ni thurite mundu witagwo Kibaki ni thurite mundu witagwo ngwicira rita ria ona ndathuranite ngwicira ona ndoikaine no ni atiriri ni amenye atiriri sisi si wajinga na sisi sio kubafu na iremba tu hatikuga turi akigu no anyita na atiriri mundu ni arungagwo mundu uria uwi mundu ucio ni amurunge tondu reke ngwire mundu witagwo Mr Kururia thiini wa Mount Kenya gutiri ithuĩ bara twinayo hindi ria Gachagua araimpeachagwo Mount Kenya gutiri mundu warurunganire gutiri nyumba ya mundu yaheire no korwo ni kundu ta Kodere kana kundu ta Njaruo kana korwo ni Raila wa impeachagwo mangiacinite nyumba nginya kibira nginya ku riu ri ni turarigwo atiri ni thayu uriku Martin Wanja araturehera hakuna gutiri thayu araturehera kiria arenda guka guthoga thayu wa muingi na ni arekire wega ni guka na haha tondu ni turamenyire riu kiria arenda kurehe bara ya kuga atiriri ndi mwena uyu na njugi itegwitigira njugi atiriri riu ni twamenya murugamo wake ni uriku murugamo wake no uria wari wa 2022 oria hindi ria kwari na siasa na kiria mariaga ni omoi kiria mariaga number 3 nguri undu umwe thiini wa kiharo kiu tutiokite kana andu aria mokire matiokite ni tondu wake mokite tondu ni mamenyaga njamba ya ruriri na mutongoria wa ruriri na mundu uyu tuo gitungati kia bururi wa Mount Kenya ni gigukira kundu kuriku kundu kuu ni moye ti ati matioi Karuria ti ati matioi reke ngwire reke ngwire ti ati matioi atiriri mundu wa Ngai reke ngwire muici athitangaga mbere tungiia nayo muthe Kururia ni mundu ungiia na mukiguoya ni giguikara haria kiuge niki giatumire ambe eko interview mbere auge ateti moka tutikumuhe nafasi tondu already ni amenyaga kiria anengeretwo no nginya turiringa muthuri uyu reke ngwire kirima ni kihutie na ni njira kumera ringi mwahutia kirima ni mwahutia Ngai mundu gwitwo ri gathe wa Gachagua mundu wothe ukumuhutia amenye ahutia Ngai na amenye atiriri aramia ruwi na rugongo matahagwo guku kianda kuria kianda turi kana kirima giki kwambata mundu kwambata kirima ambate na ugi na nguri undu umwe heruthio mirwa mugi kwirugaga muthuri ndatunyagwo Kenya atacungite uguo mundu uyu arenda gutunya muthuri uyu Kenya atuike niwe kingpin wa kirima ndangituika Martin Wanja ndangituika kingpin wa kirima ona ni etwo gospel wake gocoka na ki macio ni Ngai uheanaga no siasa na andu a Ngai mundu ahunjia injiri atigane na siasa ni akite kindu gitagwo event nyingi muno Kururia twarie ma concert ona twanathie nginya concert icio ona kece ngierera haha Kimorori gutiagire bara guku kuragire bara niki secondary Kururia ni ndi mundu metha ici wa ngora haha ndingirira tondu tuoniria kirira mundu ndaitaga maitho video cikire haha ni aririre niki tondu ni amenyire kiria anengeretwo kihota gwika atia njoke ngwire kaundu kangi andu matarakwira ndumiriri iria yatumitwo kiharo kiu kiretwo atia Ihura Stadium ndumiriri iria yatumanitwo Ihura Stadium mundu wa Ngai ndumiriri iyo ndiari ya thayu no anyita na Ngai agiteithia muno uria ndumiriri iria matumitwo mwene ndumiriri agikatia ndumiriri yo yenyewe giuka kwanja yokire ina mugeka mutwe
muthuri ucio okire ena mugeka ki mutwe ndumiriri ire yatumitwo igura stadium ndari ya thayu na ndari ya ini nguria kiuria ngucokia handu hangi na meyurie niki gwatumire kuria Ndumberi kwage kugia bara na atongoria ria mokire ni atongoria nginya makoretwo na macira no atongoria hindi ria makinyire mamukirirwo na andu hiu niki he andu uroraga kiondo kiria kiroima mundu wa Ngai ugakira onake korwo ni akirire indo iria Ngai nukire nacio ni nyingi njuke nguri undu kiondo ari nakio ndirarega na nikio ataga tondu kiondo ari naki reke ngwire tutikuhingicwo ni aini nie ndigwago guo ndi mbere ya Ngai tutikuhingicwo ni aini tutikuhingicwo ni kanitha ni urahoire muhera tutikuhingicwo ni ahunjia tutikuhingicwo ni mabishofu nie ndi umwe angikorwo bishofu ni maroya mbeca magacokia ri we mwenyewe nu oke athoge muingi wa Kenya Mount Kenya tutire tuona muingi ukirurungana kuria Kiambu ni Mount Kenya bado tutionire muingi ukirurungana kiuma nja no gwake muingi ni urarurungana tondu mundu arenda kwihura githuri ambioreke Ngai agukinyie haria mundu gwitwo Rigathi akinyite na tire Gathi ndiraririria na tige kwihura githuri kuga ati Rigathi okia muhoe muhera arahoyo muhere tau ona nie ndingikimaka muno Rigathi okite kumwira ati ni ndakuhoya muhera waki utire mucemanio athukirie Rigathi okite kwa Mount Kenya na ari na kihoto gia guka na ari na haki yake ya guthie kundu kuu tondu mucemanio ucio wetitwo andu othe na njuge to muheshimiwa uraugire witagwo Njunyutu kuria guothe maretaga Gikuyu gitu na kuria guothe maretanaga mucemanio bora ni Gikuyu gitu mareta no nginya ateti marithiaga uria kiuria kuringana na uria kuragithire na ngwiciria ni horo urehete ndereti nene muno ri kuringana na mucemanio cio wothe kuratuika Rigiji ndagire gukorwo gikinya thini wa mucemanio ucio wa mbere gitumi ndari mwite number 2 ni kwanirirwo ati guti muteti wagire gukorwo gikinya kana mutongoria gukorwo gikinya gikaro kiu na number 3 igongona riu riari specific aria thayo uriku o niki mekaga na wita mundu ucio ringi uturirie kiuria o niki mekaga o ni siasa mari thiini wa siasa no ngithikiriria muini umwe witagwo Ngaru ya Junior araugire mucemanio ucio wabinditwo ni ng'ania na ng'ania no cio tuoni wakwa ni woni wa Ngaru ya no ni atiriri onao mari kindu gitagwo siasa-ini ithui Mount Kenya gutiri ni kwanja reke ngure mundu wa Ngai ni ende wa Nyandarua ni njiarirwo Nyandarua na njugi atiriri Mount Kenya gutire thayo wagite ithui twina thayo kiria kurekwo ri nika ona reke ngure kwi maundu maingi muno mataririo kuma hindi yo kwina ka ground karathondekwo na andu metikirage kwaria makururia turi ahonoku na ici ti helmet cia nduthi twikirite mutwe ino ti helmet ya nduthi no anyita ino ti bandage uguo kuratuika tu ndirakirwo ni ukurakituika ni bandage ekirite ino ti helmet giki ni kirembo thio thome thiini wa Sakaria ithatu na mwaria ma ndendagwo ni matige gutinda magitwira ati yari concert ti concert ici ni siasa cia mbiriria cia kuhaririria muteti fulani urenda kuingira Mount Kenya ithuĩ twina thayo na he muini wa rwimbo wainire wetagwo Muigai wa Njoroge akiuga wamona huha viringi na no tukumugiriria inyui muke mwena iremba muke mwena hunjia no tukumugiriria eni huha viringi ithuĩ turi ahotu tutihana tao sisi tuko na njaa ciana citu ni irabatara kuria ni turabatara kwihumba turorete Januari ciana ciagire gucoka thukuru ni thayo uri kumaratwethera matiuke na mutu uria nyonaga hunjia mwe magika na Ngai witu atoka kumarathima mathi marore cukura mathie marore kindu gitagwo mathi marore atumia ndigwa korwo ni mutu okite naguo ni tungioire mutu na tuinuke no tigo turehera siasa itari na kure irio kimenyaga kiri urite tigai kwendia ruriri inyu muri endia ruriri Judas Iscariot pure kabisa coke mutinde mugitura tuge mwathani agocwo no na mwathani agocwo eno agocwo tuge Ngai waku Mungu gani bure kabisa tondu ni munacemania hoteli-ini na mukanyua kahua na mukaria mandathi ciana iria ingi ikiraragira iria ingi cibarabara leta unga kwenyu ambio tware mutu kwenyu kwina ng'arangu kuna njaa tiga iguka kuhitha na iremba wacheni kujificha na viremba na ngure undu umwe uguo rekire ndaneka wega gucoke handu hangi ni atige kuga ndirakenire muno reke ngure cia muici ni vote mundu mwaraugirie atiriri macini ciahoririo ni thirikari ya Murang'a we niwe waugire macini ihorio na ni augite ino video haha augite moka no tukuhoria macini ria
no rie kahora no menye matuko ma mundu ni magere na mwiri wa mundu ukaga hinya. Njoke ndimwire hindi iria nyama cia mwiri uyu cia andu a Kenya hindi iria marakua ikeha maitho ma andu acio mareyonera Ngai mutumbi na maitho gutire thayo muraturehera bara umuthi gutire mundu tungi trust no umuthi ndimwire undu umwe akorwo ndari na crew na akorwo ndari na kindu gitagwo crew na ndinaigwa guo kuhanikio guo mama ni acoke kuo ni acoke kuo arudi huko Muranga ni acoke Muranga ni abange Sunday acemani na andu Muranga atumia maramugeire mbu na ikugirwo mbu ni atumia ndihonokaga atumia maramugeire mbu ni kuhoria macini kugiria gitungati kairi gathi kari uragire rigathi kwaria mari kwaria horo wa ndani na kwaria maundu maria mangi no uragire inie hakwa thakame yakwa mundu wa Ngai wanacheka interview nyingi muno igurite kanitha itago bottom up ni akorino ministry wanyita ona kojereke nguire undu umwe gutiri mundu wagereire menyamaro mingi tanie nginya guka kuiywo kanitha wi muira wanyita ni tondu thakame yako yaciragio horo wa mundu uria ugaga mwathani yago na ngikorwo ni aratweheririe ri mimi Bishop Kiama nimeondoka ni njeherete sioni big deal hapo uguo tiga kwenda gutucokia haria kari kigiatuma urie hindi iria wahoyaga kuria state house ukioga moko na iguru nyingi no oka kuria haha coke ukio ati nie nyamu yo ndirafinditwo ni mundu tulijua ukweli simeambiwa gatheti ni ciaritie radio ni ciaritie kai bururi wa Kenya radio iria ciaritie ni kuhenania irahenania ati ni thayo muretha guti bururi wa Kenya na Mount Kenya kwina thayo uri uragutuma uke wethe thayo ithuĩ twina thayo ithuĩ kira turabatara ni gia kuria na gia kwihumba ithuĩ twina thayo rigathe wa Gachagua na tukumwaririria atulire igai thayo na ni twaigire thayo uguo kwari gathe gutire na bara uguo guka gwetha Mount Kenya rithie Nyanza kana utengere kundu gwitagwo nona na guku Pokoti guku kurahurwo guku ng'ombe ciagwo thio tware disco ciaku na kou uthio kaige thayo na kou uguo niguo ingimera tondu ona oni maratukuo rimu thino kono mukurino ikarite thi uguo kauga kurino ni akenu mukenete ko ari akenu ni akenu ti ithuĩ tukenete tugakena ki niki tukenete we no ukene mwana waku agikira rucina gikira baba araugire ni kamwe kanyu Ngai ambarariti katu akambarario ku tareke ngwire gukuherugano rwa mundu wetagwo Hamani na Muridekai Hamani atunyirwo federe kinengerwo Hamani ni watoro wa mathani ni rwimbo rwi kinengerwo ki Hamani ni atunyirwo federa ikine ni ithuĩ twina federa ngwire undu umwe mundu uria marona atagiriirio gwitwo Rigathi wa Gachagua haria gate-ini ati aturite Washimani ndirenda gukwira muthenya umwe Mount Kenya no ikarugama Mount Kenya no ireka atia no ikarugama na no ikarugamia mundu ucio na no akahaicio barathi mukionaga muthamaki akionaga kwa hivyo tusipembelezane sana muoyo ni wa mundu uhai ni wa mtu mundu ni atware thayo gwake we atware thayo gwake na mukangana gwake na akake no tiguitu ati uke wande ni thayo riku riu ni thayo riku matinia ngindehera ni ngoragwo ndi bita hindi ciothe gutire ni thayo ngindehera ni ndu wa Mount Kenya na ni ndu wa Maudamu ni thayo riku ngindehera kibande giako ingikonengerwo muthikende kitonya ndaro ni gutire thayo ngindehera na gutire mukurino ngindehera thayo heagwo ni Ngai ona meke concert hana ndakuria atiriri Nduberi ri tondu Nduberi kwari rwimbo ri Nduberi makirire niki aini acio tondu kwari rauchi na he kiria matarajiagirwo kunengerwo ni ateti ariku mbeca ici cia ateti muroya ri angikorwo ni thayo muroka gwetha ri na ateti aria murahura ni aria mamuheaga mbia ri cokia imbeca kwa nini tuwabembeleze na tondu nyamu ino ni ratangathwo ikerwo ni kakundi keyugite marenda guthie Mount Kenya yothe makihunjagia thayo ri nie mundu ni angore gwakwa njire ni thayo ri kwaroka kundehera nie ndina thayo gwakwa na Mount Kenya i thayo ndizona handu hena bara Rigathi wa Gachagua akiaria maita maingi kuma riria akimpichirwo ni arera Kenya ni hinda ritu ria gukira kuhorera na kwirorera maundu na ni njui hihi ni ukorwo akianirira murugamo wake yes ni rona Rigathi here gitamara banga tareke ngutaithie nguri undu umwe tukiambiriria ngwirire muthuri onaga haraihu gukira kihiki muti iguru ungithikiriria ndumiriri ya Rigathi wa Gachagua na haha ndio kandi gatanga kana ni kuria mari nigetha mathie na hau Ihura Stadium augire atiriri kindu kia mbere ndamuririe horo wa Adani yahurithio thi
America yaria Adani yahurithio thi niguo uguo ri mukamenya atiriri muthuri uyu ri ni aritie ma ni nyu mutarona mayaki njuke nguri undu ungi mundu gwitwo kururia nigetha njuke hari kiuria kiu giaku ni thoni nene muno muno mundu wi Ngai no reita Muisiraeli akihura Mugikuyu mwenzake mundu gwitwo Munjaruo agiraga nyina gicagi akagira sister yake gicagi agoka na kanyumba ni singu nena muka na no araciarira hau na ndangĩigua thoni na tondu ni endete ruriri rwao ngwire undu umwe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni arona handu haraihu na andu matige kuona Rigathi te mukigu gutire mundu wathungukire Mount Kenya ino muno na andu matige kuga atiriri he kindu kimwe ngoda gukwira andu matige gwiciria ati kure iria cionekire Mount Kenya cionekire ni tondu wa Ruto cionekire ni tondu wa Ruto cionekire ni tondu wa Rigathi wa Gachagua na andu aria manyitire mundu witagwo Rigathi wa Gachagua na makinyita Ruto makimuthiurukia Mount Kenya kiu nikio giatumire tuthure mundu uyu ugwitwo Ruto na ngwire undu umwe uguo Rigathi aroiga January ni ngumuhe direction ya undu uria gukorwo ndinaguo kiu ni gitamararira na gitama giki akiarira ni tukwenda twire nie ni njiraga judiciary twanona macira maingi muno na turietikirie judiciary ni eherie macira maya mothe ma mundu gwitwo Rigathi tondu reke ngwire andu makenete ni tondu kwerwo impeachment no anine miaka 10 atari arugama that is good no mundu ucio da impeachirwo na kihoto da impeachirwo na katiba ya Kenya njoke ngwire undu ungi Rigathi wa Gachagua he handu arona na ruriri rwitu ndimwire undu umwe kindu kia mbere gia tuhingicire ni guka kwirwo ni mundu guka na Biblia pastor tukirwo Ngai wakwa tukirwo mwathani agocwo tugitikira tondu aciari itu matire bara na ni Gikuyu gitire bara number 2 Rigathi agioka gitura mundu ni uriku mundu ni uyu na riri tondu Gikuyu gitu ni tuiguithanitie number 4 ni tondu ithui ni twendaga mutongoria ithui tutiendaga bara uguo Rigathi wa Gachagua gutwira ni aratuhe direction iri na Mount Kenya na to Rigathi ona wa iguru ni araririe araugire ni aratuhe direction ni megutuhe direction ya kirima kuria gikurora kuni ku turenda turore kuria kirima gikurora kana giguthie mwaki-ini kana giguthie irima ni ndi Bishop Kiamadeire ndiguthie kuo. Our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atindaga akiuga ni mukadirikana ona kuria mukadirikana hihi he ndumiriri enda gukinyeria kirima drona our former president kwaga kuruta secret ni ena thiri ali nayo kwaga kuruta thiri yotario ino icungirire maundu ma thini wa kirima tareke ngoro ndo mundu witagwo Mr. Kururia Uhuru ri Uhuru ti hindi twamwenda na ngore undu umwe Mugikuyu he kindu kimwe ngenagia enda mundu ni amwenda hindi ria Uhuru arugamaga ndio kana kwari 2013 hindi no gukire bara hindi no kwagire bara yakire yari ya 27 ni ni ndaingatirwo mucini tondu wa kwira muthe akorwo nduguthura Uhuru ona ni tutikuiguithania uguo ni guteria muthe ni tondu thakame itu muthamaki aciaragwe muthamaki na he kindu kimwe ngwenda umuthi uthie wina kio mutongoria ndaumaga kwenda-ini kwa andu aumaga kwenda-ini kwa Ngai na ni ngwenda ume na kiugo giki haha na andu mamenye mutongoria ndaumaga kwenda-ini gwake kwa andu ngwire atiriri gitumi kia Uhuru gutwira maya Ngai ni mukerira maya Ngai ni ngokaga ndimurie damu ni ciahandirwo mite kana ciahandirwo agatheka mundu gwitwo Uhuru tiwe waragia ni Ngai waragia thiini wake Uhuru atwaratite tene niki thiini wa siasa iria ciekirwo the year 2022 na 21 siasa icio ni cionanirie mundu gwitwo Uhuru ni mutongoria gitumi ni giki kimwe ni mahitanirie na mundu itagwo Ruto miaka 5 na githia gika handshake na mundu witagwo Raila no ni erire akenya ndamwira nama rorai handu hariku no ririkane atiriri kuria Afraha Stadium ri na Ikuru ri he kindu Gikuyu kiui na Ngai wa muarathimage Gikuyu na Mumbi he kindu Gikuyu kiui ni twerirwo rihai gathiri na mundu witagwo Ndemethio gioka kiuga muhero kamu baba ni acoka muci no muririkane gathiri twarire kama brother twambe twike atia he kindu kimwe ngwenda kwira andu hindi iria Afraha Stadium ngufia cia cenjanirio hau no ho twagire na thiri ni tondu uyu oire roho uyu no uyu akioya roho uyu hindi iria Uhuru okira gitwira twina gathiri na miaka 10 igioka Uhuru akirikia no nginya tungiambire kuriha thiri no thiri uria tuokire kuriha ri thoma mandiko ma Ngai wega Saulu aitiriirio maguta na cuba no Daudi aitiriirio maguta na kindu gitagwo ruhia uguo thamaki uria twinaguo ri na tikurumana ri ni wa Saulu na ni uthamaki wa cuba no maguta ma cuba na Ngai arendire gutuonia muthenya barigici Ngai atureheire Mugikuyu
agitwira uma ugutwa Uhuru na Uhuru aririe matheri na gutire mundu ni yakwa ndire ndaruma Uhuru kana ngago Uhuru ndaririe ma Uhuru aririe ma tondu nionire haha he mundu wikirite rwa mburi lakini baadaye mtajua ni ubwa mwitu tutinathie miaka igana twathurana impeachment ya mbere irari ya mundu itagwo Rigathi wa Gachagua niki tondu Uhuru ni atwirire na Ngai ndagitikira Mugikuyu Ngai uria uragia mbura ndagitikira Mugikuyu aikaranie na mundu kamuria baadaye na njokerie Ngai ngatho ni tondu Uhuru miario ria yaririe thiini wa kiuria giaku nima ni twiririte no ngirora ni twiririte Embu ni augire Embu ni anake ni maugire na aria mariho maya Ngai mundu wa ngina Ngai no atwirire no tukerira umuthi uyu ri mundu wa Ngai ri ni andu aigana mundu ugwitwo kururia tutige gutinda tukirora kiremba kana gutinda tukirora thayu uria turareherwo mioyo iria thiete na mioyo iria hurukite ri kiremba gitingihota gutucokeria na thayu ucio turareherwo Ihura stadium ndungihota gutucokeria aciari aria mahurukite thaa ici ni tondu wa thibitari guthie makaga gutiritwo uria kwagiriire ri ona nie mwenyewe mundu ugwitwo kururia ni thiete thibitari ugathie thibitari ukero ndagutuma mbica andu fulani ugathie ugakora kwagomirwo tene ta level 5 ihathika ndathire ngikora ni kugometwo no tumirwo mbica ya kuguru hindi yo kuguru kuimbite ukerwo andu ni magomete na hindi yo no wathuranire ni kuonjereke ngwire mundu ugwitwo kururia thiini wa bururi wa Kenya na nie ndaria ndi Bishop Kiama gutangikorwo nama mundu uria ndirona biu nie ndigokira tene guthie guthurana ndigathurana sitachaguana nie na family yakwa ndigathurana na gitumi ni giki kimwe mundu uyu gwitwo Uhuru atwirire ni mukerira na nima ni twiririte kururia ni twiririte ndakwira atiriri ndumiriri iria ikuo thaa ici ri tiengi na mutikahenio ni andu ndumiriri iria ikuo ona ya andu aya mararihwo aya riu manjia kuhakwo kururia ni ya kunina mundu witagwo Rigathi wa Gachagua na nikio ndirakwira atiri maratumwo ndumiriri yo yenyewe kerehe ndio kanonire kirehe na mugeka nonire nginya uria Senator Methu okite na mugeka ndumiriri kerehe yo yenyewe no ni atiriri kiria twiragwo ri to respect kindu gitagwo Kenyans Kenya ni marenda twaririo ni mundu ugwitwo deputy tondu nowe deputy kuringana tondu athuritwo ni muingi uyu ungi ni wa guthurwo ni ambunge no anyita njoke nguri undu ungi bamasi mundu ugwitwo kururia angikorwo andu aya mena uma no ndu uria marekana thayu uria maraturehera ri ni mambe marehere andu irio warete watu chakura na angikorwo mena uma no ndu uria mareka matingiahorithie microphone kwaja turerwo kwaja ni generator yari kuo matingiahorithie microphone mangiarekirie earie no tondu mundu ni onire mutuni uguitika bamase maithori maria mundu uyu aitire ariririe agikoguo ni tondu ni amenyire mutuni weka atia na ndimere mbeca no ithire no kihoto gitithiraga Bishop Kiama ri tondu andu ni maritie maundu maingi andu makari uhoro wa igongona makari uhoro wa Rigathi makari uhoro wa uria bururi ukihana kirimo uria kihana tugwika atia atiriri we kuri uciarirwo ri maybe no kuri uciarirwo Nyeri kana ugaciarirwo Murang'a niguo kana ugaciarirwo Nyandarua kana kuri uciarirwo Naikuru niguo katiba ya Kenya yugaga kwina kihoto mundu gwikara haria hothe ugwika atia reke nguteithie nguri undu umwe he kindu kimwe ngwira andu aya ihinda riri na ithaa riri na ndirenda kuringa mutwe riu ndirenda kuringa muting'oe nyimbo iria maratuinira nigetha njuke ha magongona ningire ni mahinda ona nyimbo iria kurinu maraina ningire ni mahinda wanyita na he andu twathire rimwe MC mwega muno witagwo wa Ndaro andu twathire mera uchini fulani akiuga atiriri riu aini aria maraina ri ni matige kuina mureke aya maina mena ndumiriri yake ndumiriri ya Ngai no wanyita taru mundu gwitwo Thuo neinire nyimbo cia itungati umuthi uyu iticio iraria thaa ici niguo no riu ri tureka atiriri thaa ici ri magongona maria mothe turabanga ri kururia ri magongona maria mothe turabanga ti ma kugocithia Ngai ni magwita ateti nigetha maturehere no mbeca iria ateti ya mararehe ni mbeca iria uraigua kwina ungumania kwina mbeca ciagire otoria Uhuru augire Uhuru ekiugo kivogire augire mbeca iria muraria hindi andu akurinu mari Kasarani augire mbeca iria muraria ni mbeca ciagirwo ni gukorwo ikenja damu kuria kwanyu no ni cici cianjia gwika atia reke ngwire mugikuyu augire atiri akora andu matiwe gikuyu muri aciene ri cinoragia itina rimwe kwacha tuongea Kikuyu cinoragia itina ke itira rimwe na nima ni mekunora na nikio rona mundu arathie areka igongona njoke nguri undu ungi na he andu ndaririkana mundu gwitwo Kikuyu Kiama tathioria mundu uthio muri atiri muri aciene inoragia itina riri itina rimwe
ndimere itare ndundu huragwo na njugumeno njoke ngwire atiriri andu aya ri umuri atiriri hindi ciothe magithie kuhoera thayo ri no ugire atumia ni mahoyagira thayo tutionaga arume tuonaga atumia ni mahoyagira thayo mutumia ndangihota kuhoera thayo hau kiu ni kigongona githahu kiu ni kigongona githahu na andu makorwo mari agikuyu kabisa agikorwo mugikuyu kamiri mutumia ndari aruta igongona no turona stadium muyo ni atumia mararugama ni igongona riko mararuta yes it is like a boom macio ni mahetia tira mutumia agirwo kuruta igongona araruta igongona tau na we na igongona riake na Ngai muthinjiri uriku muthinjiri wa Ngai ni mundu rume we mutumia waku no akuruta igongona we ni wamurutagira igongona na andu merute kiugo kia Ngai kiagire hindi ciothe tiga andu mararehe New Testament arume mahoyage moete moko na iguru tutire atumia mahoyagira thayo hakuna no na mathie mathome Leviticus kana thini kana maandiko ma Ngai muga atiriri mutumia ni athahaga mweri riri yagikorwo ethahu-ini kana athahire njukuwa-ini moko moyo na iguru mugika atia tondu gutiri igongona tuonaga o igongona riothe tuonaga ri andu aya no atumia moyaga moko na iguru na ndio ti atumia ndahura matigatungate tondu tha ici kambeni iri ekuo ni atumia ona boy child ekuo ona akiateterwo so kiria gikuo hatuwezi kusikiza hiyo amani inaletwa gutiri thayo uria wikuithio tu naguo mautikanya tu na thayo ni thayo uri kungi muraturehera wakora utinyimbo wa magongona muravanga muhakitwo na murihitwo kunja ukiwa proper uria mukaga mukavanga makesa ma kuruga mwaka taru my brother ucio ni anavanga kesa cia kuruga mwaka na akaruga mwaka kana ona tariki 24 tukiroka 25 akatura riu ri ndirathondekire njukua negera ikanyamu kanini ta we uria atiriri wewe na hakiri njaga njukua tondu ni athondeketwo na kiharo ni giathondeketwo ri ahuthirite mbeca cigana mbeca icio acokeirio no ewe tuika kururia andu ni magituikire billionaire na millionaire na igure ni andu akiria ni business man na business woman sisi wajinga bwana sisi wajinga na ni ngugo oguo na nikionaga andu aya mundu gutukururia na ha ni nguyira andu thiri nikionaga umuthi ukururia ni ona ingigia ngumo Bishop Kiama mundu ucio ona TV ni kana studio fulani ndagagwita agwitaga muthenya umwe akahurirwo thimu haro tani ni njirega gwitwo TV ni fulani ngetwo na mukurino muthenya umwe ndeka ta 5 oguo ngihunjia ndeka 5 gwiciria hurirwo thimu akiro mundu ucio ona wamwita ni akumbura tuthiri twito na nikio njuga kuna siri ndani ya duma ona thaici katika hizo magongona mnafanya kuna siri ndani ya duma ndagwagwa ni ndikigwagwa ndaciarirwo muthenya umwe ngakua muthenya umwe no retreat no surrender the fight of the dead is only to survive andu a Kenya mamenye kai tuhunjagia Ngai uriku na nikio igire Ngai thiini wa ibuku ria Ngai ria gucokerithia maathani thiini wa thama augire mundu wothe muhakure ndakana igire ungano-ini wa andu aria theru kana mumendere kunye nie ndikire muhakure na ndiri mumendere kunye na nikio ndirario horo wa matundu ndi mundu rumera ndiri kiguoya wati nikureta tiga ikurehe ati ni thayo murarehe ni thayo uriku murarehe riu ni thayo uriku nginjira ati kanitha riu ni uria mundu gwitwo kururia no thie he mundu ndurie marugu ati ahoere thayo which turare na pastor okite guku muhunjia munene muno etagwo Pastor Ezekiel araihuriria kiharo nonire kumira mbara hakugutokea vita Kasarani akiihuria niko umirije mbara ni tuharo tutu ni akonje riu ahunjia gwake ngwire undu umwe na ngwire undu umwe Kenyans yakoro ndoi tigo gwarugire ati macambiki ati angaria mararakara ni uru muno pride tini uru muno kuga macambiki manakare kana mage kurakara ni thina wao sisi ndio utakuta kwa uwanja hawa Kenya unadharaudi utakuta hawa mama udharaudi utakuta ukihota ati akuhoreria munene wa bururi maikorofoni mundu wathuritwo ni muingi about 6-7 million and above we ni igana mana guthura ona kia kanjura kana kia munandori waikarira tutige kuhithana Ngai ndiraiguire andu manjia kunuma haha kururi uria mundu gwitwo kururia ati mukurino mwega no ikuno ithuothe tuhanaine mundu ungi arandumira message ona ci haha ananjaragiria githungu anjiraga nyinyi wa kurino ni kubafu sana riu ri waturumithia niki wirumithie we mwenyewe na nguri undu ungi mundu gwitwo kururia andu aya njoke njariri andu me haha mwatua kuingirira kana mundu mwatua kwira mundu ma tigai kuingiria family yake ho eheri mutumia ndiru ino turenda kundiru nake o niwe witu o niwe turabatara kundiru nake family tigana nayo nie ni njiguaga ruo reke ngwire na Kenya ndi mwire muno mundu uria ukiraga
ukarumithania mundu na muka ukanjia guthie page-ini ya mutumia wa mundu kuruma mutumia. Apana, ndiru no uyu niwe tungidiru nake. Ni ona tungihitanira mukurino citange kimuna sorry, ndirake mura sorry niki tondu undu wa mbere matirenda kwirwo ma na ngwiro ndu umwe andu maranyua thakame cia andu aria angi ta njira andu matindite Ihura Stadium ni korokaini ni ona ndiraugire reke ngwire riu ona koro ainia ndaci asa mindu riu metikirio kuina nginya kanitha mundu witagwo Jasari maine kanitha nyimbo ciao tondu nyimbo iria maraina cina hakiri gukira cia andu aya ahonoki kira cia andu aya akurino aya maraina nyimbo ici hazitupeleki mali kuna mali zinatupeleka ndio andu iratutwara na no tuonete maundu maria mareka na ngwire ndu mwekururia itari na guoya nie njugaga gakua muthenya umwe ngwire ndu umwe ti kwa accuse mundu ara accuse no let me tumwire ma andu aya mari aingi mundu uyu ari umwe matharaurire metho ndari na thina Jonyo to ndari na thina Waititu kwanja maheaga nginya 500 nie ndirenda undu uyu umwe no kuo ti kanyamu kau cokia imbeca cia ateti angikorwo mutirenda ateti moke magongona-ini manyu na ndinauga aini othe ndauga aria maratongorio ni this turban guy warakara ni ndahiukirwo nie ni hiukagirwo by the way nie njugaga kaba githomo giikare no tigai gutuhuthira uguo muratuhuthira akwira atiriri he andu hakinyaga mundu ukona ona kaba githomo giikare wi otigwo na uma wake waku na kururia reke ngwire to nginya twike interview ino acha tuhemwe acha to nginya tumike tondu wariri maundu maria meho Kenya ci marenda kuigwa ri marenda maundu makwa maguta na maundu makwirwo atiriri mundu uyu ri ni arekire wega ndaneka wega hakufanye ku uzuri ikiriria wi ha niguo tuthereria Kenya na tumere horo wa ma turi arakaru ni hako ndi murakaru akoro ti arakaru ni murakaru ni hati uteithio ndirona hau no mane atiriri rĩu atirĩ Bishop Kiama gwĩtire haha nĩguo ũkorwo ũkĩarĩria Kenya reke tũtĩye gĩthomo thikĩrĩria reke tũtĩye gĩthomo reke tũtĩye kĩremba hatirĩ handũ kĩremba kĩrĩa kire atĩa kiratĩirwo na hatirĩ kĩremba handũ kĩronanirie ũthingu aca abo ikare thĩ thikĩrĩria mũndũ wa no tũikare haha bohuruke no tũtinde haha tũkĩarĩrĩria maũndũ mothe kũrĩa marĩ turauga atĩrĩrĩ wĩ haha gũtetera amwe a Kenya aria mari ha matangihota kwaria ndatetera wa Kenya aria mari ku Ihura Stadium na ndatetera mukurino uria urugamite na Ngai na mana roho uguo to nginya tutinde haha tukiaririria maundu ma mundu umwe ahonie nda yake ithuĩ tukihutaga abohorere Bishop Kiama horera ndagwe atiriri turi haha gutetera a Kenya aria me haha matangihota gwika atia gukinya platform-ini ino riu platform ni twakinya mundu wa Ngai no ni atiri mundu ucio ni ergoma tutiri akenu no ri rauga ni mukenu ri no akarwo kiri araheirwo ni maragayani no horo ni wathira kururia twamera ma na twamera horo tutigucoka hau turagicoka turaririo horo wa mundu umwe niki twatire tukaririo horo wa mundu ni maheri gathe wa Gachagua gitio mahe mundu witagwo Methu gitio wa kuria gitu Nyandarua mahe mundu witagwo Waititu gitio simple as that ona Gikuyu niki ona ikamba ni raingira thiini wa Gikuyu so tutigotire tukaririo horo wa mundu murenda kuhunia nda yake na kiremba kiheo gitio akorwo ni Kiama ndarikia nie mundu wa Thank you so much. Tumana Bishop Kiama na ugo nugo wagithie na mundu ayu kirakara nenda ukiheo time abia kihorerie ngoro na uko nugo Kururia TV tuguthi na mbere ukurehera mamwe ma maria urenda kuigua na marora kenda kumenya makiria megie bururi witu wa Kenya na thiini wa ruriri rwitu rwa Ugikuyu. Nijitagwo Jojo wa Kamau kumoko wa Kururia TV uti undu gitukuga tukinya hau muthenya umuthi aikondura subscribe thiini wa YouTube channel itu make sure na subscribe Facebook follow TikTok on no Kururia TV until next time bye bye.